Bidi wako wale. No wale modo no watigetie matumbi. Eka usai na watu wengine. Siapa anake au ngaro marasi aro o muthenya no igua. No ende nyukwa mwana ciana cia mama. Arenda thie no anakorage. No ende nyukwa akenage ukimuinukira. Na thoguo no ende. Ni wothie. Ni wothie. Wothie wekwa atia. No mekuthie. Uwa. Nitajira. Sikajia. Ndo ile pesa uko nayo utaenda kununua maguo uko mbele. Ndo kuona ke tati oro niwe mugima. Ukira ni urauma dume ya mbele. Ni urauma. Okore kwene ne hendo akinya thitima muroki oyo. Otaka ukiharajenga hiyo hapa. Nonsense. Soka ika. Mtarudi kwa sisi. Soka ika umia. Soka hiyo kwani ona tokio keta kora. Soka hiyo ona kochikania. Ambi mtoto. Ona kochikania. Mam. Ona. Mam kitu gani ngitio? Wewe wado kile kwani bikara. Ora mwana. Ora. Leo konyitanira na familia yako. Nimeona smarti. Smarti gani? Sio sema nilikuwa namba mtanibaya smarti. Nimepata na smarti ndo hii. Kaeto. Ile unataka hii? Nataka kama hii. Na ukienda sasa grade 3. Sasa ulisema mama mtanibaya kabla sijaenda. Sawa. Sawa. Haya ni kama hii sio hata rafiki yangu mwingine ako nayo pia nataka. Karibu. Utorekete ona ndungikira kuhingurira mundu ndingorie no. Anorete gukona kwa wewe okay. We. Nini unafanya kwa kitokera? Ndukire. Ni ndora. Wakinyire guko ni ugitwane wakinya. No kabanga kuraga muru wa maitu. Ni. Mama imagine kirenda akuraga brother yakwa. Giki. Hapana kondorea macho na muna hiyo. Wewe nyamaza. Nini unasema? Guys, etiguo. Wokire uko wesi ya kwasira atumia. Nonsense. Ogotora utikagira maundu maku mali akwenda. Wakati wako umeisha. Wacha ni udakara. Wakati wako umeisha. Hiyo kahoro. Oya kerio haya. Kako kahoro. Wewe siragio kuraga muru wa maitoto kile. Wewe ndio kile kwa mama kwa nyumba kwa kwa mali safi. Mama wantina nani? Eko muru meguo. Nyamaza. Tigana mwana. Nyamaza. Yako makeria mwana. Wacha kuni makeria mtoto. Wogo dio inywele. Wachana na wao. Woko ti kwanyu. Nakwiro ina kaina ile take mugeike irio basi. Wachana na wao. Ale siragia tutikũmenya mĩcoro yake. Wacha tira kuria atiriri. Ndakuria atiriri wacha. Uturaga unyingagira guku ni uko kwa hike. Ndigoka hike no ndire hende ndetekera urage my brother. Rekendwele hapana ongereza sisi hivi. Waigwa. Chigutira muke makeria mwana hau. Tondu ndio kaimba. Ndia hanake makia nduru. Mimi nikimakia. Ndoka. Tisho mimi sio yako acha. Wewe niki maana wewe. Niki kyo. Mwana kama kana ngena wako. Muremi tulia. Na kyo mboka na kego. Leto ne dito. Hebu nyamaza mama. Nimekuja. Hii kasa tisa ulikale. Niki kyo rugo. Atra ukenja ngendo nikanda ndakyo nile ngegothambia. Wewe wapi kile uko kwa na wako? Bro, no me andiko. Bro, no me andiko kora kuaga we. Dika no me andiko go save turago save haha. Na ndikimwo ndio ngonu. Horera. Uigwe ndeto oyo mutumia waku atorete endaga gukuraga oyo turamenya na twogire tutingetekera kwa no gikwa twihana tutingetekera atiriri wewe uramenyete ngibanga kumubangira wewe urari kungimubangira ndirari oguku na ndiramenya ona tutuge ni ngai uratwirire mami surely ona komwe siragi ore ndewe mukuo muhiki aume ona kuri araumia ni wondugagira ni wewe ya kore wewe ya kunywa akira kunywa alikidubi mwana mimi na nowe ongia guthika uyu ona togothika ni ongia cangithia ari aigwa asangisa kule meke yote tutulite nawe ndingiajire gukura kwa hindi ndia kura riu niki bro riu ndeto nyere uyu niwe urahikia unaoa huyu
Mutumia mwega. Riu nie mutumia wena thura atiriri Kafatwo wethere mutumia muremi no tore muoyo. Tonde kyo Kafatwo wethere mutumia muremi no tore muoyo. Tamba imo jira atiriri. Tanda ni kiwe ka nyigoro ya kirio muri go. Reke ngutaririe. Tanda tatare. ndakwagera Skiza bro, skiza. Koko ni kwa mugarite thi. na niko thikiriria ni andu manyu abikirie kaneni Huyu bibi yako aboti ria mbere ambire guthie kwa manga ikiaga kuwaka tondu twari nawe ria kerere utakire nawe thikiriria nyonyesha mtoto rwathithio tiganie nyau ya guthire ndawa ni ndawa wekagirerwo irio-ini we tara mtiti unyonye tigana kugoira mwana ulikuwa unawekewa dawa kwa chakula katumani bebu baya wacha kabisa Ebu nyamaza. eno ni yako Kiro nawe ambokire we. ona ende gokira Tanjira atiriri. abotige Muhotete kumenya goro kwa murokwa. yako ha murume Muhotete kumenya goro kwa murokwa nyirika mundu here mundu mwetetie. ene ndogo kwa nderoreire We mam. hapana mimi ninaangalia hivi Ufogogitio hakiri rani kinya ni urarora mami wanyu ukamuria ciuria ta icio seriously ndenda kuria atiriri we ni wewe ugoko hike guku na ndenda kuria miaka yothe tuikanya tini ndera hika this is the one mutware murume guku ya wagiro ukiro wa upakete nguo ciaku no gathie na wingatio ni murume guku ni guthi kwa methaiga nonsense kimundu kiigana mbogo na tukeigwa Nikuri taranyita wega. Nikikira thina mbere mucio. wanja thikiriria Maundu mau mission failed wanja thikiriria kira giatumire wiga kine no amenye kia giatumire igato tigo horo wakwa wigatwo akonire ate woko ndara Nyamaseni. akonire Ebu nyamaza. wana kuhora bwana na muthikiriria gutiro Mamu ni kubona nyita na mori kumukati wakwa. hutiai nataka gonga mimi urakagore Nini ndarehe mutumia uyu to nini ni njui ndoretwo nawe mwe nini ni njui Morikia we ndumia we Ondehere mutumia na mimi ondehere mutumia nitakwirete te harithie mutumia ngoro. ndurabatara kunjira nini ni njui Mwendere gwakwa. ino ni ndo warehire guku brother ino ni ndo warehire Nindumikira gakana nie. no akwira twina bata na tuburi tungi muci uyu no thikiriria wirwo mundu arenda gukuraga no Na mamu ndahingehena nie no. no thikiriria Na mamu ndagehena. no thikiriria kinya we Tambe. ikaya dio na haya ndenda kumwira wacha kulipoint mimi nipige nikajorage jana kuuzaje na tumani na yaku wa dogo nitakunyonga na mimi naweza kuja Wewe. Mama peka de baba. Tigara mtu analie. yani kinya leo ndora hinguka maitho hinguka maitho wewe tukwire atia Limona kiria. Unangojea tukwambie Kiria nere mwita banga kudeta. eka yaro memahana Kiongere. Mwarekete kujita musi mondari yako ratira mbere kinga kwa wako. utakei mwana Mutumake mwana. Uwereke kwene ne hende wakinya thitima murogi uyu utake utihara jene hapa nonsense Soka ika. mutarudi Soka ika umie. Soka yo kwanyu ona mutumake. ona tusiusieta kurara Soka yo. orenda kujikania Ambi mtoto. orenda kujikania Mam. hora no hora Mam kitu gani githio? Wana wathukire kwanyu ikara. orenda mwana Onde hora leo onyitanira na family yako haiwezekani. Kila mtu kwao. muremi Ndamwira tu. unajua siamini hivi ndio unafanya Tafadhali. ajira na gitio kinene Kada. nie wa mbere Ni mugukira. Muikare the ukune gwakwa ni mwisho. riu ari haro Ni kuga. muri riu no akiuga kurwo riu ninge ngai Ikara ine mundu ndio uhoro cio wega. ndiretikia muremi ati ndurahinguka maitho nginya thaa ici Nina odoro ya kwa yona mundu gwakwa. Ikara nayo maitho matio ateboiko kaa chini hapo. tafuta thesi umfungue macho eh na wewe thesi itafutwe wewe wachana na bibi ya muremi wewe wacha biblia Na kuringa na ugodo na Kagure mamu ndangikorwo akiaria undu wa kuroko. yes leo nebe wasiria Riu ri
Akwaya nyume gutura makure hadi. Ndugatuike uguo we. Reke mama ndaririe uguo wega. Hapana fanya mimi hivi. Ndokorote mami. Ona yemo tikajorote tondu yemo mure ko ndakwa ndukajorote. Kwanza soka kwa murume guo. No te mutumia wa murimi. Tiga kwarugia munu haha. Tiga kanije moko ringi. Ndotware murume guo wa guteire. Nigujitikire njarie. Ona were. Nigujitikire kanwo kama oria kan marareka. Oye my sister tandariria. Makio wa bobo. Utokira gokorugo twathe. Rithuwe. Mami. Mwanyigire mutu wiru hana ate. Tandariria iwe kora muruga tondu ndire wa muruga. Ndimutari. Ari gakunyita. Riu nawe ne gukirigwo kayona eno mitikera. Taririo miti yo ndwarite Kagire. Abete agathie kwa muganga. Kora twari nawe. Nwanyita. Kora twari nawe. Akiheo dawa ati agwikira irio-ini. Ati ndahetwo dawa. Agwikirira irio-ini. Wiciragia ni uri arata wacio kwiraga no mokaga maka. Turerirwo ni wa karende wa thibora murata guo. Ore mathiaga nake. Nani murimi dawa icio ciarega kuruta wira ri. Ria keri akigura poison. Na ndo amenyire agikosabu irio. Ndokere na miaja, ndokere na mia 10. Tigane ngoko ya ringire irio icio igiteka. Bro, tigane ngoko ya ringire irio icio igiteka. Mathiko maku mangiari ma Juma. Marekire gukwira hindi yo niki. Oyo tondu igana itinga ri. Riu ri. Ira Oria komikete haha. Ni ciakundite. No tia kurogeria mami kanwa we. Ndakwira ni ciakundite. No tia kurogeria mami kanwa. Mami ore ha. Mami ne hete gitio. Mami amejipatia heshima. Alikuwa mutumia wako uguo niguo arariria yu Mama niĩ nĩtũgũkĩte gũgũtarĩria na tondũ ndĩrona nĩtũgũtũhurũkia rĩ nĩtũgũgwetheire mũtumia no rĩu rĩ ũgũkĩona atĩa ithuĩ tũkwendaga ũingate ũyũ na mwetu mwega wewe banangaria cũcũ yako iva wacha ũratinda ũkĩnegena mwanake ũratinda ũkĩnegena mwanake akĩmema mebi hata kĩhuruta we Murandukania ndo wa. Ndiramunyita. Oyo mucenjia ritwa. Ndikuthengerera. Oyo natua mũriũ wakwa ũyũ ũmĩtie gĩthithi haha takĩrĩa. Eminya maseni kwanza. Ndere wana tamu na ndetiri maragirire kuna ndira mwira wega. Na nikio ndiragutariria niguo uelewe. Nyamasa mam tafadhali kiro nawe. Ndenda mundu aririe wega atiriri munjire atiri niki murorania na muka gukwatia. Tugutinda tugicokera. Na ndikũra nyamasa kwanza nyamama na staki kuongea ni mundu kanirie ndira nyitora muroiga aya kihorere ngutaririe no ri ndauga ati abotie huko ni kwa aliaria nyamasa hapana nyamasa hata wewe ndakwira ati nyamaseni hapana tukajire ndakwira utigiro maito tukajire utigiro maito na mwali wa usiniambia koko kio mundu ati woku ai hata nyinyi hata nyinyi mtoka mwende horera ndungitunyo ona nyinyi muthie no na muka ngoda korekaga twarie riu horera utaririo wega yes ungiki ni giko uyu oragio gakua ri ta imagine uturite na muragani nyumba murimi uyu ombitwo kambi uyu nduri wakunda njohi murio wakwa Kagure anyuaga no na rero rathiete wira na gukwanga mpeketoni ndaririai ndaririai Kagure arato nginya mutaro mwethe icio no wamenyire no wahota gwiciria tatwa no tugikumene murimi no tukumene seriously riu ri uyu no wa kanitha riu twakiona tondu no tukwira uingate mundu wage uturie uikare na uri murimi uyu Judy ni murata wakwa na ni ndimwe kuma tene murerere wake tukurite hamwe we ni oenie ngurite ndi wa Sunday school youth na twamenyanire nake kanitha murimo uri ungi tuthiete rari nganyita na mwiritu uyu ngoro njega iti uci mwana uyu tigana na Kagure tondu waikara na Kagure guku ndakwira ndunina wiki mathiko maku mangiari ma Juma we no waririkana na watu hira tutahage mai guku ni unyona ngigera mai guku murio nyona nitangi irumi angikoria rike kanu guo we haha ri iutari horeciria aturumaga atia ucio mukagu murimi ndenda unjire no muthijiraga riu ri twirikaga mwirike tau ndakwirite atiriri Juma mothi ndamwirite oke na nikinjira atiriri ni uratwara mukagu ngaku na nikio agiro gwitikia atiriri muhiki wa turite gutumirire kiria mithai getagwo mithai mitira kadawa ngadu na nikio wonaga tugeragia gukunyitukia tukwire ndwirikaga we uri weyuria ucio ni undu nomo we uri weyuria niki maundu maya mothe matingire magukora haha
tiga Riu ri ndirakiuga ona ko ndurakiuga akire handu ngoro-ini ri korona handu hega hakuigirira ngingo uguo wakona handu hega uigitwo wega ngoro-ini. Murimi ni muthuri mwega. We guku igwe wi muci. Murimi Nikare ingata kana. Uyu eni. Nikare ingata. Arakimenya Ora cia makite ndona haha ringaringo. Tarwa totiara rukenge. Ugo ting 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 ting. Ora ciria andu itura guku makuiguagira thate. Wara mutumia aigana itinga. Wena urahinja o muthenya. Kari wa no thia no rucurio igoti. Mami, akaruze mahanjuragia mutire muitire mwanake ucio ya kuragwo. Nginoga. Ngemaka ngirigwo ngai. Urenda kunjira ndeto icio ciurite guku guothe. Ruo no konde kumutegea fiuri. Reke akona mutumia wake. Ona tutirauga mutegea fiuri no akirerage mwana mari ona kuu no tutigwitikira kia mwana. Ndukuragwo murimi. Ndukuragwo ndi muoyo reke nyambe. Ona warora. Na ri korone ndiaroraga ngai ni ningituite nginya maciara ni ndikithiruke. Uri naguo ri ngai ndagiretikirire nikio twi haha. Murimi nona muiritu uyu. Uyu muguthi nake kuraihu muno. Tigana uyu. Sawa nake. Tigana uyu no kuri ariaga indo cia. Wi sawa nake no uyu. Tondu nundu wangora kinga furai na ndi maruta sendera mu mbere no mu beka bina desiri. We nawe ri githe ndona muthuri waku ni. Ona no ikarage uguo kumuria. No mbire ihinda ya mbere siro ndo cio toni maono itoe na ndi murapende to ngeni. Murimi ona ni ngikwendagira uru de sister yaku ri mami no agikwendere uru seriously. Alafu etekera jute mwake moshi mutwari jute wa sawa na maisha Ni sawa. We sawa. Thank you. Eke ugithie. Wewe igwe mucie. Thank you. Sawa riu guku ni gwaku. Eni. No wende kumenya kuria cai ungirutwo na ri uturugire. Tende morugire. Ndoikira uguo cera cera. Neni ndwirorere gwaku. Kenyone. Torugera gatubia. Gatubia ukire gwaku. Ndirenda uhone ndeto. Murimi kota. Maundu acio mukoretwo na mona mutinjiraga. Ni pole. Rucio ni wathira ni pole sana. Riu tutiagithondeka no twakurera nginya mutumia. Neni. Turega cai. Ena bathira cia ciana kana Maundu macio mukwarie tukumutiga haha mwarie mothe. Ndinona iria. Ya fridge tirekendi. No hena ndungi. Hena ndungi ngwenda kumoya. Uri kunjuti. Uri ku. Ndio acha na mama. Nie mutigeciria ati nie hana Kagure. Ha. We katia. Ugo ndona haha mukimuikaikia twara maitho. Nie ndi hana Kagure. Kare uyu tukira na. Acha. Ni ndi hana Kagure. Mam. Seriously. Tareke ide ikara na muthuri wa kana thayo. Ni ndi hana Kagure. Mutigeciria ati murauma na kuu muke moja kacia gorofa. Kagure mweheire murima na kumoka ko mundu. Ni mutiko numa na mutiko jara thimwe rugera cai. Mam ni kwa ndaka ndiki ngai. Aterere ngai. Jude, kwebere muthuri, ucoke uke wiyate haha. Goja, ndeke kasigana. Karibia mimi. Ndeke kasigana cia thira. Ugu mweka Kagure. Mwana uyu ndagũikara gũkũ. Mwana wa mũrũguo. Ona tuika ati muramaingata nimo ni expect viri kocho kende murugera cai. Kaiona kaba Kagure ngai mwathani. Tũkũmũruta nakũ ngai. Mutikuja kacia gorofa. Aterere. Ore. Umaije. Ndiko ndiko. Mwana wa mwenda. Uma ndira. Tũtiragũtiga gũkũ. Eka yugumai. Hau twakinyania ri. Mam, nĩtũthiĩ. Itue. Nĩtũthiĩ gũkũ rĩu ona nĩ Ndigawe. Ndirathiĩ. Ni ndere handu anyingata. Nae ndajetikira ni muigu handu anyingata. Ndanyigatite. Tokeni mwende. Hakuna maziwa na hakuna chochote. Nginya mai mautikana hivyo. Ni okay goko ndirauma ndiragotiga goko. Ngano icio ciarĩ nĩ cia nema. Ndingegotiga goko ngai. Ũngĩikara gũkũ. Bau twakinya na inyuĩ ta bagari. Bau twakinya na inyuĩ out nyote. Tokeni. He, titokeni. Ona mandera manyu tete kumenda. Kwenda ni kombe. Kwenda ni nyende kwenu nyote. Aterere morio ukangwire ma. Ukangwire. Uyu ni ndimui wega muiritu. Moya-ine na wanja. Riu ri, cokia Kagure. Awa manyita marehe. Njukiru ndakigwa ni wakiura ngori. Mamurenda thine. Na tondu ndukuragitwo ri. Mamurenda thine biu. Wiciona ndukuragwo. Wate kamuga kejire ike kwa hoje kare kwa. Ogwo ri. Ogwo amenye kuna stress irangora. Rucio ri, uhurira Kagure timu
umuthimanie koma waigua ndare ndiura kabanje ugaingatira na ciana ciake kana utacoka guku ringi ndugukiuria watangicoka guku hura thimu hwaini sorry mamu ni gwira Kagure no kanitha ndo tikagia sorry murio pole sana Iwakinyika ta muti kai mwana niko kwa atia tagu. Mamu ni kuwa anyuire kanikali. Kani kiki dia na mbere. Ni kiki na mwana mbe. Ari no ni musigo wake akere munego wake akethukie gwake. Kani kuma marenda kuungaya mugunda kana ni atia. Wandu ngiokera kuhingurira ageni. Munene uyu kuma kuhingura. Karibuni. Asante. Tushakaribia tutahitaji kuikaribishwa. Asante. Asante si ado. Asante. No gethomithia Bible haha ni agithungu kana ni agikuyu. Haha niho oragani mathomaga. Waui usoma hii verses. Uhinga Kagure uhinga. Uhinga. Ukoraga my brother ugacoka wethomithia Bible na nduri toni we. Eno twena habari, tuko na habari yote. Unasikia? Na hatuwezi wakati by the way. Naigua. Nindi jurage muthuri wakwa atia. Akiuraga onangi. Wona ungikinya itumbe no rikue. Yakua. Msomi njoli wa Biblia. Eno sine. Ogathie. Wari wamwendirie mbia cigana wamuragire ni undu wake. Ningi muraga. Ona kwanyu nyumba iyo irakiro ria murio wakwa athikwo ri. Murarutire kumbia o rimwe gwa thoguo. Ngiaici atheni aya. Ni kwa ngoma uramwendirie kana niko? Munyui wa ngoma. Waja akoti kwa ngoma ri. Akoti kwa ngoma ri. Ni mbeca iria mwana witu nacio. Urarihwo we ni insurance na hiyo yote tumejua. Mimi ni mama wa jana, huyo bwana wako alikufa. Ndiruga atiriri. Simulisikia ni kuliwa aliuliwa. Turenda kumenya uria urauga, uria turenda kumenya ni atiriri. Wokite naki upaki uthie. Na ni thaici. Wakati ni sasa hivi. Sasa watoto si wako shule. Si ulimuua? Si umeaccomplish mission yako? Watoto shosho yake hajakufa. Uragera iriko? Uragera eno kana eno? Kai nikiri kwani nimekosea nini? Tutie wetwa. Ndurenda guthie we mogi manenda gutura thi eno. Wena ciega ciothe. Ingikiuma gwakwa atia? Ha? Gwaku kana kwa Te gwaku. Te ukiuma gwaku atia? Riu ni tajira ya atiriri. Mundu no yoragire mundu wake endete. I love my. Utake mwendete na wendete pesa cia kef. Oya kono ngea ifahamu. Na igwa reuga na muyonoro ati mundu angiuma gwa ugo muragire nigetha atigirwo mucii. Tigirwo wendete mundu ri ukamuneana uguo wega. Ora no wenda kwirwo ngura njira ni ramenya. Ukautie na moko ma muragani. Ukindogera mwana wakwa ndonaga muthuri we. Miaka 40 na ndiye ndirona mundu na ni kuma kimurogete mam atanoka uyu wari na mundu wanjiragira ati ndio kundehera ucio ndeitheka na ki ukiguru niguo turenda komenya ndio atiriri tondu tinyi ndingiracenjio niguo tunigambo ikio takendago agikie mimi naweza penda aende ndio akuondoleti mam niona ndio uyu nekitwa ati jatokiura wacha sidagani ameniletea si anafaa kuwa kwake Kagure ikawega gethayo ri athi woe nguo ciaku no ngagukire kindu kingi wakitana kio gukutiga nguo upaki uthie ndu icio cirauga cikinyite ku nigukuhurithia mikora we no kunora inywe ni nyumo murakimuhurithia mikora no ria norete igana mbogo guku aigana mbogo ndipopota masino no noraga murume akua tajira no noraga murume akua no noraga murume akua thaici ni kugeka nyumba hiyo ndore hiyo nani ana bwana yake kwa wena mate nino njurage muthuri wako okera ngekuire Kagure rugano ruothe ru ndina guo tanyira murume guo no igua uria wabangire ona andu mikora yo atana ndiarikirie misioni tondu ari athi aikio ruwi ona gukiria tari arariha ona muri utari urarikiria kuriha aboti murarega kundwara borithi ni kindwara igoti tutire na bata na borithi riu ri tokinyenda
mimi nachukua hatua mkononi vile ulichukua uhai wake mkononi. Exactly. Are we together so far? Tuwe hamwe. We. Kwa hiyo anajegere ketoke moke na iguru. Ninaongea ama ninawika? Mama miorakirira. Nonsense. Unanyamazia mamangu? Nauma. Kani ogotoraga ona itwe. Orageu. Kani ogotoraga ona itwe. Turamuraga tamu oragere guku. Warathiũrũrũkia maitho no kwareciria ũrĩa gũturaga. Maitho maya maigana njahi cio gĩtaru. Tandora wega. We, tandora wega. Ithuĩ tũtingĩũragĩka. Tũtiũragwo nĩ nyenje tawe. Maigua. Nangĩona ndĩrĩ na thĩna tũrĩte hakĩte mena mũrũme to kona nĩyo nĩyo Nĩaume gũkũ. Kagure na Kristo wega mũno. Ũrenda gũthiĩ wĩ mũgima. Anga ndũgũthiĩ. Ngorera ciana ciakwa ndĩ. Ciana icio nĩ ngorera niĩ. Wauga ndũgũthiĩ. Ndĩ muoyo. Ndakũria atĩrĩrĩ. Ndambĩri wakwa rĩ. No warĩ mũndũrũme watigĩtie matumbĩ. Eka ũcare na watu wengine. Ciana anake ao ngaro maraciarwo o mũthenya. No igua. No wende Ngorera mwana ciana ciakwa ndĩ. Arenda thiĩ na akorage. No wende nyũkwa akenage ũkĩmũinũkĩra. Na thoguo no wende. Tathi orori wĩ mũgima. Ũkĩra. Nĩ ũrauma. Ndume. Rĩa mbere. Nĩ ũrauma. Kagure toka. Toka huku. Moragani. Uliwa my brother ukafikiria utasurvive. Survive kwene no ti gũkũ. Kwenda kwenu. Nĩ ũrauma kando na mama. Maga igĩke no gĩkuirwo na gĩcuka tondũ. Tio ndangĩkuo. Tigana makando yauma. Tigana. Utaenda. Bera meo maya maku. Mũragia ndabaye. Tamia ntiwego. Ũkĩra. Nĩ wagigia thayũ. Tamia Ngai no aramuona. Tare Ngai Ngai no ndabaye. gwakuonire ũkĩũraga my brother. Nwanyita. Na kereka akue Ngai ũcio. Nĩ ona ndiũĩ Ngai kwanja. No gĩthomithia Bible hau. Ndũngĩconoka. Ĩndĩ kĩ ũraregera gũkũ. Gĩtũrĩkie wĩra. Kowe innocent rĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Ũgũthiĩ wekwo atĩa? Nĩ ngũthiĩ. Nyita njĩra. Shika njia. Shika Wasi andũ. Ile pesa uko nayo utaenda kununua makoko mbele. Ndokuo yona ki. Oya thimũ na gĩbandĩ ikuthece. Mesaja. Mami cia andũ. Wanjanyita hau. Nĩ ũgũthiĩ. Hei kahinda matĩre ciana cianyu. Ciana nĩ tũkwĩrerera. Please. Nĩwe wamũragire kana tiwe? Nĩgĩrĩria Kagure tũtingĩgũtathikĩra ciana icio ũragĩte ithe ũgacoka ũtũiguithia nĩgetha arĩa insurance ya ciana bado. Ĩno nĩ insurance arakinyĩra na tũtikũmwĩtĩkĩria. Thimũ nĩ ĩrarĩra Joe. Nĩ thimũ cia arũme aku. Nonsense. Useless. Akwa mũrabanga. Kai. Andũ. Mũtarĩkĩirie kũrĩha nĩ tũĩ. Nĩ Kagure. Mrs. Dambeli. Ate? Nĩ arũme ake. Ate? Nĩ arĩa mamũragĩte. Kwa DCI. Kũrĩa atarĩkĩte. Yani nĩ manyitĩka. Nĩ akũnyitwo. O kaĩ oragirwo nĩ andũ maigana? Andũ ana. Rĩkia wĩra. No ũmwe atĩ ũmwe atigara ũmwe. Rĩu mũrenda atĩa? Kai mwathani ona akorwo ndakũriũka kaba mamenyeke nĩa. I thank God tondũ ndũraga njĩtigĩrĩte arĩa ndĩracema ndũraga nyinĩinaga nginya ona nyũmba ndaigua gũkĩkura kuo. Thank you Ngai. Manjĩra atĩrĩrĩ. Na nĩ acio. Nĩ kwa DCI mahũrĩra manjĩra atĩrĩrĩ. Andũ arĩa wamenyeka. Reke atwĩre. Andũ arĩa moragire Ndambĩri atĩ nĩ manyitwo atĩ marĩ andũ ana no rĩu nĩ atatũ manyitwo.
ati umwe nä iguä ka atä akinyä te mboda ya Uganda nä akinyä rä Rĩu rä marenda marauga atĩa? ĩkai atĩrĩrĩ na nĩgetha mũnyite wa ndĩrauga rĩ rekei tũthiĩ kwa DCI ithuothe nĩgetha mũme wanja rĩkia please tũthiĩ kwa DCI nĩgetha mũigua manjĩra maranyenda ũrĩ saine maratathi marĩa mwathani DCI nĩ arĩa mekaga ũtuĩria ndiretigĩra nĩ tũthiĩ tunaweza enda ubaki huko na ndweciria no mahake no tũkũmenya tũthiĩ nĩ tũthiĩ tondũ ndĩrakwĩra ni nawe twakora nĩguo ũmenyo nayo rarara kabisa si story na fridge ekuohwo maica yes ni sawa lakini reke twaregethĩtwo ngoho tũhĩtanie tũmenye nĩwe nĩ ũgũtwĩtĩkia enjoy service ya gari oya nĩ rita rĩa mũico kũmĩtwarithia ĩyo ngari nyakanga okay ni tuwe nĩwe ratũmire uma wacha nike kiuru nawe nĩ